Nĩ thikũ ĩmwe ndigaru arutwo makorwo magĩcoka thukuru thĩinĩ wa tamu yao ya mbere ya mwaka na meharĩrĩria ma mĩhang'o ĩno makoretwo makĩnyitithio thing'oro mũthenya. No ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga kĩama kĩa arutani KNUT na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC, ũndũ ũmwe na ikinya rĩa KNUT gwĩtia mũgomo arutwo magĩcoka thukuru kiumia-inĩ gĩkĩ, nĩ maũndũ makoretwo makĩrigithia aingĩ gũkũ aciari magĩtigwo matarĩ na wĩki ũtiga gweterera kuona mwerekero ũrĩa ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩoya. Shall never be divided. Ũmũthĩ maũndũ makĩrika makĩria thutha wa arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya TSC kwaga gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgũtanyĩtwo kũhanĩka gwethera mũgomo ũyũ kĩhonia. We are serious and committed. TSC is not committed at all. And there's a big problem in this country to that respect. And therefore, we can assure Kenyans that we are not retreating even an inch. We want this matter cleaned once and for all. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria arũgamĩrĩri a kĩama kĩa KNUT matongoretio nĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Wilson Sossion kuga mũgomo wa arutani ũrĩ okuo ta ũrĩa kũrabangĩtwo gũkũ akĩhinyĩrĩria arutani arĩa othe mathamĩirio thukuru-inĩ ingĩ maregane na thama ĩyo. We hereby direct all the teachers in the Republic this minute, as the labor movement that truly and honestly represents them, those who have been affected by transfers, by the dint of the court order, they should not move. Kũrũgamia mĩhang'o ya gũthamia arutani, kũhaicio ngathĩ kwa arutani, gũteanĩrio kwa mũbango wa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya arutani nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhuhia ngwatĩro gatagatĩ ga TSC na KNUT. Sossion akiuga angĩkorwo maũndũ maya matikũmũrĩkwo matigũte marĩgu kũng'athĩria watho wa igoti wa kũrũgamia mũgomo ũyũ. A very reasonable employer with a competent leadership will definitely finish these issues and clear them up at the human resource table. But you cannot run round, you hide in courts. Even if you hide in courts, we'll still meet you in court and we'll be in court tomorrow. Arutani makĩria ma 3,000 nĩo marĩkĩtie gũthamio gũkũ arutani makĩria ma 30,000 magĩteterwo nĩguo makorwo makĩhaicio ngathĩ. Mũthenya wa ira kũrarĩ na mũcemanio ta ũyũ ũrĩa ũraikarire kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 6 ona gũtuĩka onaguo ndũnagĩa na umithio wothe. Rĩrĩa ndegwa igĩrĩ irarũa nyeki nĩwe ĩtigagwo hatĩka-inĩ mwĩhoko wa arutani, arutwo o ũndũ ũmwe na aciari ũrĩa ndeto ĩno nĩ gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya nĩguo thukuru ihingũrwo na mathomo mambĩrĩrie o ta mũtugo.